Kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa ĩkoretwo gwa kahinda kanene tarĩ na ceceni ya kũhoria mwaki rĩu nĩ yambĩrĩirie waki wa ceceni ĩno ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria mĩtino ya mwaki yaumĩra makĩria mũthubarĩ-inĩ wa kĩrĩu na Kutus. Onjoria na aikaria mwena ũyũ rĩu maugĩte atĩ gwatuthũka mĩtino ya mwaki maretagio ũteithio nja wa taũni ĩyo. Fire station is an essential service for this town. It has been lacking such. We had to call, even when we had a fire just behind our building, we had to call a fire engine from Kirinyaga. But when we have a service which is next to us, we don't have to suffer because everything will be in place. Governor Waiguru augĩte waki wa ceceni ĩno rĩu ũkinyĩtie nuthu na nĩ ũgũteithĩrĩria kũhe aikari acio mawĩra. Our county has in the longest time been without our fire station. We will be completing and the construction of our fire station at Kutus, which is already at 50%. Munene wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki kaunti-inĩ ĩyo augĩte rĩu nĩ mekũhota kũhũrana na mĩaki hinda o yothe yaumĩra kuona rĩu mena ũhoti wa kũigana. Ĩno ta rĩu tũngĩtogũtara ta mwaka mũthiru nĩ tũrathire fire incident 130 nyaki nyũmba iria ciothe irakoretwo ciambia. Road traffic accident tondũ ikoragwo iro mwena witũ nĩ tũthiĩte 20 na mwandu ara magwite ithima ara magwite marũĩ andu acio nĩ 6 no rĩu tũna fire station ĩno wona tuongererwo ngari maundu acio mothe meoka mareducete. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wambui wa Kabura.